Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, ciana cia itũra rĩa Burati Nyacaba Wĩteithie cikoretwo cikĩoha thabarĩ ndaya gũthiĩ kũmatha gĩthomo. Thabarĩ ĩkoragwo na ũgwati kuona marakĩranagia rũĩ rwa Ndarugu na kũhũra ithaka cia mwena ũyũ, iria cikoragwo na nyamũ cia gĩthaka ta hiti, na ũguo kũiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ. Ciana citũ cirathiĩ primary ya Muthara, iria ingĩ cigathiĩ primary ya Nyacaba, na nĩ tũrakoretwo na ihinda iritũ mũno tondũ nĩ tũrakoretwo tũkĩrĩo nĩ hiti. Mwarimũ witũ wa Muthara araimaga Muthara primary, agoka handũ hetagwo Kangodi karũĩ-inĩ keho, agatũnga ciana hau na ithuĩ aciari tũgakinyia ciana ho, agacoka nacio hwaĩ-inĩ agatũrehera. Waira ikaremwo nĩ kũringa. Wakerĩ hiti cioka ciana no itwarirwo. Rĩu ciana iria cia area ĩno ciona Ngai cionekanĩire. Rĩu kĩhonia nĩ kĩonekete thutha wa thukuru ũyũ mwerũ wa St George na ũrĩa wakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF Juja kũhingũrwo, na kũrĩa rĩu wĩna arutwo makĩria ya 100. Nimeweza kutembea na kuingia kwa maofisi ya idara ya elimu katika Kenya yetu. Tumeweza kupewa madarasa mengine 8 ambayo ni ya primary school, ambayo tunakusudia kabla ya mwaka huu kuisha, haya madarasa ambayo mnaona yamechimbiwa mitaro yatakuwa yamekamilika. Jambo lingine, tutakuwa tunajenga pia sekondari mpya kwa mwaka huu. Mweri wa Mugwanja uturaingira nituko twina a new model ECD center aho from the county government of Kiambu. Rĩu ikĩro cia mathomo mwena ũyũ cikĩrĩgĩrĩrwo kwambatĩra kumana na kũhingũrwo gwa thukuru ũyũ mwerũ. Nĩ thukuru wakĩtwo na kĩgĩna kĩa NGCDF ũkĩhũthĩra mamirioni ma mbeca. Mũmbunge wa gũkũ hamwe na aikari makiuga matingĩenda kĩgĩna gĩkĩ kĩeherio thĩinĩ wa ambunge. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV, Nyacaba Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.